Inulia Yesu mikono kabisa. Tafakari akai vitu atwatete. 5 months are over. By the grace of our God. Shangwe na vigere. Luka kwa Yesu. Our online viewers, we welcome you as we praise our God. Adomare gireka Israeli. Oidio mehi ananoneje. Ereri joni. Ihoya gai. Akimwezi kanamo akibeshi na igokona. Aritaki umamoshe arena kera. Akera no temore tadana motinyo. Ene loko yangara. Yamiake tato. Nakashoka mwamenya Jehova newegai. Twende twende. Atulira kurukai idainene iria ciake atoiria heagone okiomereria mia atuna nuthu na thutharia atoririe anabia cia mbari. Aritaki umamoshe arena kera. Akera no temore tadana motinyo. Negoko gyangara. Yamiake tato. Nakashoka mwamenya Jehova newegai. Twende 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 twende. Eriria masemanirie eritakiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩ. Akorwo nĩ Jehova tũmũtungate, ningĩ akorwo nĩ mbari nacio tũci. Eritakiuma mũciĩ Arena kera. Akera no temore tadana motinyo. Negoko gyangara. Yamiake tato. Nakashoka mwamenya Jehova newegai. aya tũthiĩ ũguo. Ona ihinda rĩrĩ no taguo gũtariĩ. Andũ nĩmagĩte na kaingĩ cia mĩkĩ cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda, nĩ kwaga kũiganĩra na roho ũyũ wa Ngai. Eritaki umamoshe arena kera. Akera no temore tadana motinyo. Negoko gyangara. Yamiake tato. Nakashoka mwamenya Jehova newegai. Shangwe na vigeregere. Pigia Yesu makofi. Eritakiuma mũciĩ. Arena kera. Akera no temore tadana motinyo. Negoko gyangara. Yamiake tato. Nakashoka mwamenya Jehova newegai. Haya twende hivi. Inulia Yesu mikono juu. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Koinana kayo kanana koshe. Haya twende twende twende. Koinana kayo kanana koshe. Etore kunyo
Twende hivi.
mwathani nĩguo mbararia moko maku na igũrũ ũcio ũratwĩra nĩagacoka ũharĩrĩkĩte atĩa era mwathani ndagũthaitha nĩngwenda gũtũũra harĩrĩkĩte nĩwe kĩrĩa gĩothe kĩndigicaga era mwathani nĩngwenda kwĩrigicĩraga shekarabakande ambararia moko maku na igũrũ ambararia gũthathaiya mwathani era Ngai athuthuria ngoro yaku amĩtaũke wega amĩmenye nĩtwagũthathaiya nĩtwagũtambũra tũiga we nĩwe Ngai na we nĩwe atũĩ na we nĩwe twagoca twagũthaitha tũiguĩre tha twĩhaha nĩ ũndũ waku cera ũtũrathime ũgĩcerera rĩngĩ andũ gatũhĩtũke mĩtũrĩre itũ nĩ kũrĩ we ngoro citũ nĩ kũrĩ we meciria maitũ nĩ kũrĩ we ambararia moko maku tambũra Ngai we nĩwe kũrĩa mumarĩtie nake oya moko maku na igũrũ rekei tũthathaiye mwathani twambararia rĩtwa rĩake Ngai witũ nĩ mwega ũtugi wake nĩ ũtũũraga na nĩ wa tene na tene Jesu nĩtwagũthathaiya thank you Jesus Hinya waku rogwari
Mother, oh, take it, oh, take it. Oh, that I am more than no, I did it, Mona. Nando Gitorio, ne Mavena, Mother, oh, take it, oh, take it. Oh, that I am more than no, I tell it, amor. Go that I am more than go that I. Let's why I am more than no, I tell it, amor. Let's why I don't get torn on the minimum. I don't get torn on the minimum. I cancer. Don't get torn on the minimum. COVID. Don't get torn on the economy of Kenya. Don't get torn on the Mavena. Don't take it. Take on the Mona. Abara your buena. Don't get torn on the Gekuo. Don't get torn on the Gekuo. Don't get torn on the Kia. Hey, call your Wabi. Exalted is your name. Don't get an amor. Hallelujah. Where we going? More than
Tunyitanira na araika acio maikaraga iguru na thuri 24 na cio mbeinya ciri muoyo ciugaga guthera guthera ni Ngai witu uria wari kuo rikuo na ugutura tene na tene. Mwathani ni twaguthathaia ni twakugathiriria ni twakwambararia ngoro-ini citu twiga wi mutheru ngoro-ini citu twiga ni wambararite we niwe kihoti othe Baba niwe Mwathani ukoretwo na ithuĩ Ngai wa kirikaniro mieri 5 igicoka na thutha ni guoko gwaku Ngai kurugamitie mirimu ni guoko gwaku kuhotete mitino ni guoko gwaku gutoretie gikuo na kwa ngoma Mwathani ni ritwa-ini ria Jesu tukite this far Mwathani na nikio ndungata cia ari a ithe witu maranyitanira na araika iguru tukoiga wi mutheru
ndungata ciaku ario a ithe witũ mwathani tũkanyitanĩra na araika kuga wĩ mũtheru baba na wĩ mwagĩrĩru kuga nĩ wambararĩte na ũgatũgĩra ona ciana citũ Ngai tũranyitanĩra hamwe mwathani kuga wĩ mũtheru wĩ mwagĩrĩru nĩ ũtĩkĩte na nĩ wambararĩte gũkũ na kũraya mwathani tũranyitanĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuga baba tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũtirĩ na mwĩhoko ũngĩ tũtirĩ na mũteithio ũngĩ o tiga we wambararĩte we ũtũgĩrĩte na ũtĩkĩte. Thank you nĩ presence yaku baba gatagatĩ-inĩ gaitũ baba. Thank you mwathani nĩ wega waku gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani nĩ njũĩ tũtiagĩrĩire mwathani gũtirĩ ũtaramenya atĩ mwathani twanaga gũkinyĩrĩra ũthingu wa Ngai mwathani tũiguĩre tha eka itwĩrire mehia maitũ in the presence of the Lord. Rĩrĩa Ngai aikũrũkĩte gĩikaro-inĩ ta gĩkĩ mehia managiria ciama ciĩkĩke mehia managiria mĩrango ĩhingũke mehia manatũma tũtũre o ũrĩa twarĩiranaio atĩ noho tũrĩ ona ũmũthĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro tũrekere mwathani tũiguĩre tha mehia maitũ mothe baba thuthuria ngoro citũ baba thuthuria mũtũrĩre witũ mwathani na nĩgetha kĩama gitũ kĩa mweri wa June mwathani irathimo citũ cia mweri wa June ũhotani witũ wa mweri wa June rũciũ rũthaka rwa mweri wa June mwathani rũtikagirĩrĩrio nĩ hinya wa mehia wa meciria wa merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ Ngai wa kĩrĩkanĩro tũrekere mwathani mehia mothe any corruption in our lives my God we repent it in the name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro any form of injustice ĩrĩa mwathani tũtũmĩte gĩe tũrekere mwathani tũrekere Jehova nĩgetha Jehova Sunday-inĩ itũ ya mbere ya mweri wa ĩtandatũ my God and my Father as early as the 5th day oh God that you are going to grant to us the entire season of June thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrĩa ũtũraga muoyo baba tũrahoya Ngai wa kĩrĩkanĩro tũkĩambata kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai atĩ tũraikũrũka na June tũraikũrũka na kĩrathimo kĩa June tũraikũrũka na wega wa Ngai thĩinĩ wa June tũraikũrũka na maũira merũ thĩinĩ wa June tondũ mehia Ngai wa kĩrĩkanĩro mehia ti pati itũ merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ tithuĩ tũtiramoima thutha nĩkĩo twamakararia na njĩra ya kwĩrira nĩkĩo twamakararia na njĩra ya kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rekera thuri baba rekera atumia mwathani rekera ayuthi Ngai witũ rekera ciana citũ Jehova rekera kĩgongona gĩkĩ mwathani nĩgetha twĩtĩkĩrĩke na gĩtĩkĩrĩke mbere yaku baba rekera bũrũri witũ baba rekera kanitha wa Jesu handũ thĩ ya Roma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtũkũbatarĩte mwathani nĩtũkũbatarĩte Jehova thĩinĩ wa mweri wa June nĩwe tũrenda mwathani watwĩrire mwaka ũyũ a life of abundance mwathani atĩ nĩyo portion itũ ũgĩtwĩrĩra nĩtũkuongerereka nĩtũkũrathimwo nĩtũkwambarario nĩtũkũhotana my God and my Father your promise is valid our Father and our God twagũthaitha kĩrĩa kĩngĩtũma twage gũkinyĩrĩra warie waku Jehova tũrekere mwathani tũrekere Jehova tũrekere Ngai wa kĩrĩkanĩro itherũ rĩa mũthemba ũrĩa othe mwathani tũrekere baba mehio mothe twĩtĩkĩrĩtĩtie atĩ mathiĩ na mbere mwathani tũrekere nĩgetha twarane na ithuĩ baba na nĩgetha mahinya ma ngoma mahotwo in our region mohoti maganga na uchawi matome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu roho wa ũndini ũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na mahinya ma gĩthirikari marĩa matarĩ na Ngai matorio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani mehia marĩa mangĩgiria that such a time can be my Father we repent in the name of the Lord we pray for forgiveness we overcome sin through repentance thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩtũrekere mwathani kĩrĩa kĩhingĩrĩirie biacara cia wapendwa kĩrĩa kĩhingĩrĩirie thayũ wa ihiko cia wapendwa kĩrĩa kĩhingĩrĩirie the next level ya mĩtũrĩre ya wapendwa my God we repent in the form of sin nĩgetha iheo citũ cia roho nĩgetha ibada citũ Ngai ciĩtĩkĩrĩke nĩwe tuoka twahoya itumumu ikona itaigua mwathani ikona arĩa matarĩ kĩene makamũkĩra gĩtĩo kĩao mĩrango ĩkahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai tũrekere mwathani mehia ma gũcoka na kũu mwathani tũtigathiĩ namo thĩinĩ wa June thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu our God and our Father forgive us oh God from here forgive us Jehovah from here nĩgetha tũhe ũhotani
Wapendwa, twe mbere ya Ngai nĩ tuonete maũndũ manene. Ngai atwĩkĩire maũndũ maingĩ ma mweri ũcio ũrathirire, mĩeri 5. Ngai akarehana nawe, ũrĩ ona nyũmba yaku, ũrĩ ona kĩrathimo gĩaku, onawe wĩho irathimo itangĩtarĩka. Ndũgĩikie maitho na thutha, wĩre Mwathani nĩ thengio. Ndũkĩmũgwetere marĩa gwĩkĩire, kũheo riboti njega cia your son, ona kũigua riboti njega cia your daughter. My friend, it is not ordinary. It is not obvious that you could receive that call. That is not somehow scary. Ira Mwathani nĩ thengio. You have been with my daughter. You have been with my son. My God and my Father. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Twacondora mahinya mangĩ, mohoti mangĩ, marĩa mangiuga nĩmo makoretwo na family itũ. Twoiga nĩ Jehova. Twoiga nĩwe Mwathani ũkoretwo ũgĩtwĩkĩra. My Father and my God. Receive it from us. Hey, Mwathani nĩ tũrakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa biashara, nĩ ũndũ wa mawĩra. Somebody thank God for your business. Tell the Lord thank you for where you work, whatever you earn. Hey, ira Mwathani nĩ thank you. Thank the Lord for your account. Thank you, thank the Lord for every project that you have undertaken. Ira Mwathani nĩ wega, nĩ agĩrĩire. Ngai witũ mũnene wa Isiraeli, nĩ tũrarĩha thukuru, nĩ tũrarĩha maũndũ maingĩ, ona tũkagũra tũkĩendagia. By your grace, my God, we thank you, we bless you. Mahoya mothe Mwathani ũcoketie, mahoya ndana mbararia nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Baba, mahoya ndungata ciaku ciana mbararia Mwathani mamũkĩre. Jehova Ngai, thank you nĩ kũmahingia, thank you nĩ kwĩonania. Tuoka gũkwĩra nĩ thank you. Mĩeri 5 nĩwe wĩkĩte. Januari ũgĩtũhotanĩra, February ũgĩtũhotanĩra, March ũgĩtũhotanĩra, May, April na May, na rĩu nĩ thikũ ya 5 ya June. Ũrĩ o mwĩhokeku Mwathani nĩ twakwĩra nĩ wega. Ndũtumĩte mbeca, ndũtumĩte kĩrathimo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩka. Wapendwa, cokia ngatho nĩ ũgima wa mwĩrĩ, cokia ngatho nĩ meciria magima. Andũ aingĩ nĩ magũrũkĩte, andũ aingĩ me mathibitarĩ, andũ aingĩ nĩ monjete matingĩtwara. But here you are, here I am. We owe it to God that health is about Jehovah. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũhitha, nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera. Mĩtino ya barabara no ĩrekĩka, no ithuĩ nĩ ũtũgitĩrĩte. Ndege no ira crash, no ithuĩ nĩ ũtũgitĩrĩte. Mũnene wa ita, heart attacks no cirathiĩ na mbere, no ithuĩ Ngai wakwa nĩ ũtũgitĩrĩte. Mĩrimũ na marĩtwa mayo nĩ mĩingĩ, no ithuĩ nĩ ũtũgitĩrĩte. Nĩ twakũgoca, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakwambararia ithe witũ. Twoiga we nĩwe Jehova, nĩwe tũkũheo goci, nĩwe tũkĩte kwĩra nĩ wega. Kĩrĩma-inĩ we remove any personality and we attribute our victory to the Lord. We attribute our success to the Lord. We attribute who we are today to the Lord. Tondũ nĩwe ũtwĩkĩire, nĩwe ũtũrathimĩte. Jehova Ngai, kiugo gĩaku kĩrĩa ũtwaragĩria Mwathani, kiugo kĩu ũtũguũragĩria, nĩwe wendete. Roho wa Ngai nĩwe ũtũteithagia kiugo-inĩ kĩu. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho. Every message of the year, my God, we are grateful. My Jehovah, we are grateful. Thank you nĩ gũtwenda, thank you nĩ gũtũrathima, thank you nĩ gũtũiguĩra tha na gũtũkinyĩria wega waku, gũtũrathima na ndathimi cia matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka. We nĩwe Ngai, we nĩwe mwĩhoko, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani nĩ twakũheo goci. We give you glory, we give you worship. We say you are the Lord who has brought us this far. Amũkĩra goci, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra kumio, tondũ nĩ waku na nĩwe wĩkĩte. Mwathani, thank you. Oh
twĩ thĩinĩ wa mweri wa ĩtandatũ na twĩna maũndũ maingĩ me mbere itũ. Kũrĩ maũndũ marĩa marũgamagia mũndũ ũkaigua wĩna gĩkeno. Ũndũ wa mbere nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ family yaku. Ũndũ wa gatatũ nĩ mawĩra marĩa ũrutaga. Ũndũ wa kana nĩ wĩtĩkio waku. Maũndũ maya mothe moimanaga na Ngai na mangĩ maingĩ, gĩtĩo na gĩkeno. Maũndũ maya maheanagwo nĩ Ngai. Na thĩinĩ wa mweri wa ĩtandatũ to gĩkeno tu kĩa mweri ithano mweri wa ĩtandatũ, to calendar day atĩ irathiĩ na mbere. We want to influence, we want to impact, we want to live a life thĩinĩ wa mweri wa ĩtandatũ. Na nĩ tũhetwo njĩra ya kũrũtũra njĩra ĩyo ya Ngai. Reke twĩtware mbere ya Ngai wapendwa. Wĩre Mwathani, niĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ Jehova, Mwathani niĩ ndĩrakũria ũndathime. Somebody secure your life in the power of the name of Jesus. Ĩra Mwathani Jehova, niĩ ndirĩ arĩa mararwara. Regana na mĩrimũ ĩrĩa tũgonagia tũgakoma thibitarĩ. Regana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩaga mbeca, mĩrimũ ĩrĩa ĩgwetagwo tũgatuĩka nda, ũgethithimũkwo. Regana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amwe itũ tũtithiĩte thibitarĩ kinya tũmenye twĩna mĩrimũ ĩyo, no nĩ guoya twĩnaguo tondũ nĩ tuonaga signs. Regana na hinya ũcio. Ĩra Mwathani, kũngĩkorwo Mwathani mũrimũ ũyũ ndĩnaguo na mĩrimũ ĩno ĩtũticagĩra mũtũrĩre, mĩrimũ ĩno Jehova thĩinĩ wa mweri wa ĩtandatũ, I stop it in the name of the Lord. Hoya Ngai ũgima wa mwĩrĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩ tũtũraga, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩ tũcokagĩrio ũgima witũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mĩrimũ na marĩtwa mayo, mĩrimũ na ũhoti wayo wa gũtonya maria, Ngai witũ mĩrimũ ĩyo twakũrehera Jehova, twahoya atĩ mĩrimũ ĩno nĩ ũramĩhota, mĩrimũ ĩno nĩ ũramĩkanja Mwathani, mĩrimũ ĩno ndĩrĩ na hinya Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ ĩrĩa yũkaga Ngai witũ ĩkarĩ ũtonga wa andũ, ĩgatũma andũ marĩa marehotete matuĩke athĩni. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mĩrimũ ĩno nĩ twaregana nayo Baba. Mĩrimũ ĩno Ngai wa kĩgongona, angĩ matũraga mathimagwo na nĩ maraturwo no mĩrimũ ndĩonekaga. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mĩrimũ ĩno ĩtwagithagia thayũ, ĩtome na ĩhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ĩngĩyũkaga ĩbangagĩrwo kinya harambi, ĩngĩyũkaga Mwathani ĩgatagĩrwo kinya visa. Ngai wa kĩrĩkanĩro, these diseases in the name of the Lord, these diseases in the name of the Lord, we overcome them in the name of the Lord. Ciana citũ itirarwara na itiratũrwaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ itiraikara na maithori ikĩonaga aciari ta megũkua. Mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaregana na mĩrimũ. Thĩinĩ wa John gũtirĩ mũndũ ũrakoma thibitarĩ, thĩinĩ wa John gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ ndawa-inĩ. Thĩinĩ wa mweri wa John nĩ atĩa Jehova ũtangĩka tũninĩre mĩrimũ, tũrumĩre mĩrimũ, mĩeheranie na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha Jehova tũkenere mũtũrĩre ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuoka ibada-inĩ tũgakenaga twĩna ũgima wa mwĩrĩ, twainũka tũgakena, twĩ wĩra-inĩ tũgakena, twakoma tũkona toro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhe Mwathani thayũ wa mwĩrĩ, tũhe kĩheo gĩa thayũ wa mwĩrĩ, tũhe wega waku Mwathani thayũ-inĩ wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia tondũ nĩ ũratũninĩra mĩrimũ na nĩ ũramĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wapendwa, ũngĩkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ no ndũrĩ na thayũ wa ngoro, maũndũ macio nĩ maritũ. Ĩra Mwathani he thayũ, aria thayũ kĩhiko-inĩ gĩaku, aria thayũ kũrĩ ciana ciaku, aria thayũ mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩra Jehova, ndahamba ũrĩrĩ ndahoya thayũ, ndatua gũkoma niĩ ngona toro Baba, ti gũkorwo ndiraturwo nĩ handũ na ndikomaga. Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ twahoya thayũ, twahoya thayũ, twahoya thayũ ũrĩa umanaga na gĩkeno kĩa Ngai, gĩkeno kĩrĩa kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ mũnene wa Isiraeli, thayũ na ciana citũ, thayũ na biacara citũ, thayũ na mbeca citũ, thayũ na wĩtĩkio witũ, thayũ Jehova, thayũ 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 wa Ngai nĩguo twahoya. Thayũ wa Ngai, Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũthuri na mũtumia macamania na maikarania. Thayũ wa Ngai, nyina na ciana, ithe na ciana, thayũ thayũ wa Ngai, twathiĩ wĩra-inĩ, thayũ wa Ngai, the peace of God that transcends all understanding. My God, we pray for peace in the month of June. Grant us peace, grant us the peace and the joy of the Lord. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mĩtũrĩre Ngai
ya gwikoanira, miturire ya gutengera, miturire ya gutukanirwo, miturire ya nduma. Mwathani twetia thayo, twahoya thayo ithuĩ, thayo wa Ngai maũndũ-inĩ mothe, thayo ũcio wa Kristo nĩguo twahoya thĩinĩ wa ikĩro ciothe. Kĩgongona gĩkĩ twakĩarĩria thayo, ibada citũ twaciarĩria thayo, mĩcemanio itũ yothe twetia thayo, thayo wa Ngai, the peace of God, the peace of God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wapendwa, ũngĩtũra muoyo ũtarĩ mũrwaru na wĩna thayo no wĩna thĩna, ũndũ ũcio naguo ndũgĩtwaranaga. Reke tũhoe Ngai arathime wĩra wa moko maitũ. Wapendwa, neana biashara yaku kwĩ Mwathani, neana wĩra ũrĩa ũrutaga kwĩ Mwathani, neana idea iria wĩ nacio cia kwambĩrĩria gwĩka ũndũ ũngĩ kwĩ Jehova. Ĩra mũthamaki wa thamaki, Ngai witũ nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ Ngai, na nĩ ũthũire kĩgũta. Niĩ nĩ ndaneana biashara yakwa kũrĩ we, nĩ ndaneana Mwathani wĩra wakwa kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Regana na biashara cia gĩko, regana na hinya na ũhoti wa mbeca ũrĩa ũtaimanĩte na Ngai. Ĩra Mwathani, niĩ Jehova ndigwĩka maũndũ ma nduma nĩgetha ngĩe na mbia. Niĩ ndathima, niĩ ndathima, niĩ ndathima, ndikũnyararwo, niĩ ndathima Ngai wa kĩrĩkanĩro. Somebody go for your blessing, financial blessing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, economic blessing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩria kambuni yaku that it is quoting big networks iria ciheanĩtwo nĩ Ngai. Arĩria biashara yaku atĩ nĩĩrandandũka, nĩĩrandandũrwo nĩ Ngai, nĩĩramĩki faida. Arĩria aruti aku a wĩra atĩ nĩehokeku na nĩarathime nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa nene, Ngai witũ tũrathime. Amwe aitũ twĩna marũni, rekei tũrĩhe tũtiratahwo, rekei tũhoe tũtiratahwo. Ĩra Mwathani Jehova, ndoire njĩke ũũ, ndũkareke humbĩke thoni, ndũkareke njũrwo nĩ hinya. Mwathani nĩ ndahoya ndungata ici ciaku ciothe nĩ marahota Mwathani Ngai witũ kũrĩha mathirĩ mao na marũni mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe aitũ twĩna maũndũ no macira maihũrĩte magoti-inĩ, macira ma gũtunywo, macira ma gũtũra mekururĩtie. Ĩra Jehova, ndathima financially, ndathima economically, heo tonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Let us refuse poverty with passion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩconoko gĩa thĩna, maithori ma thĩna, ruo rwa thĩna, Mwathani twaregana naguo thĩinĩ wa John, twaregana naguo thĩinĩ wa John, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Irathimo citũ cirekererie mũndũ wothe wĩna kĩrathimo gitũ, mwathe atige gũtũikarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biashara iria itambĩrĩirie, idea iria ci thĩinĩ wa meciria ma andũ aya, Mwathani reke ihinge Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai tũrathime, tũtongie, tũrute wĩra wa Ngai tũtarĩ na mbia cia gĩko, tũtarĩ baba na kũhakwo gĩko kĩgongona-inĩ. Tongia ciriki, tongia etĩkia, ambarari etĩkia aya biashara-inĩ ciao, kambuni-inĩ ciao, maũndũ-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtonga wothe Ngai nĩwe ũheanaga, thahabu na betha nĩ ciaku, nĩwe twagĩtia kĩrathimo, nĩwe twetia kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, tũrathime Mwathani, naguo wĩtĩkio witũ. Ũtonga wanoka ũgatũma andũ macoke na thutha, ũtonga wanoka ta wĩna ngoma ũgoka ũgatweheria wĩtĩkio-inĩ, ũgatweheria kĩhiko-inĩ, ũgatweheria ũtũũro-inĩ. Andũ mageka accident magathira tondũ maimarĩ ũũ mũno nĩ ũndũ wa gũtonga na kũrathimwo nĩ Ngai. Reke ithuĩ tũhoe atĩ ithuĩ tũroka gũkorwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩ kĩrathimo, wĩtĩkio witũ gũkorwo thĩinĩ wa Jesu. Somebody pray for your faith, pray for a strong faith in the Lord. Wĩhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ Ngai nĩekuoneka family-inĩ yaku. Ona mwarĩkia kũrathimwo, Ngai nĩegũikarĩra gĩtĩ gĩake. Ona wagĩa mbia mũhuko, wagĩa mbia akaunti-inĩ, wagĩa mbia ũhandĩte kũndũ, ĩra Jehova, ndagũthaitha Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndũkananjehererie gũgwĩtĩkia, ndũkananjehererie gũgũtambũra, ndũkananjehererie kũnyiha, ndũkananjehererie ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Somebody pray atĩ watonga, mũratonga na ciana ciaku wĩtĩkio-inĩ, mũratonga na mũthuri waku wĩtĩkio-inĩ, mũratonga na mũtumia waku wĩtĩkio-inĩ, mũratonga na kĩgongona, mũratonga thĩinĩ wa kũnyiha kwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai ndahoya, thutha wa gũtwambararia, thutha wa gũtũringĩra ciama, thutha wa biashara kũneneha, thutha wa mawĩra kũneneha, thutha wa biashara kwambarara, Ngai wa kĩrĩkanĩro, I will not lose the flock.
I will not lose sheep. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No Mwathani nĩ ũgũtũiguĩra tha. No tũkũnyiha ona twaheo ma titles after our names in the name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro. No tũkũruta wĩra wa Ngai. Ona korwo tũrarũgamia mĩtoka ĩrĩkũ. Ona korwo tũracera mabũrũri marĩkũ. Ona korwo twĩ igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Ngai wa kĩrĩkanĩro ndahoya that shall not define us, my God, but we shall be defined by the source of our resources. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe ũrehagwo nĩ Shaitani, the pride of life. Ngai wa kĩrĩkanĩro. We overcome it in the name of the Lord. Thĩinĩ wa mweri wa June, ũtonga witũ nĩ ũtonga wa ũthamaki wa Ngai. Kĩrathimo gitũ nĩ kĩrathimo kĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Mwathani kĩrĩa gĩothe ũratũhe nĩ gĩa kũruta, nĩ gĩa gwĩka wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho ngĩo wothe Baba, thou counter in the spirit, thou bind in the spirit, thou wohera gũkũ Ngai, wohe igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria kũnyiha, ndarekereria wega wa Ngai thutha wa gũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. As we take over the city's economy, our God and our Father, we will not forget to kneel down and acknowledge, to support and to do the work of the ministry. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai twambararie, Mwathani tũtuge, twĩke wega Ngai, no tũtũrĩrie wĩtĩkio, ũtũtũrĩrie kĩhonoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro, wĩyonanie mũtũrĩre-inĩ witũ, wĩyonanie mũtũrĩre-inĩ witũ, ũgĩtũhe kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ maithori. Wapendwa, reke tũrũgame na magũrũ maitũ mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuoya mweri mũgima kũ take over. Ũguo ti ũndũ atĩ wa kawaida atĩ tũroka kũhoya kama kawaida. Ĩno ti ndini. We meet with the Lord, and when we meet with the Lord, nĩwe ũkaga gũcemania na Ngai, mũkarĩkanĩra nake ũrĩa ũtariĩ. Oya moko maku na igũrũ, warĩrie Jehova, ũkwĩre mweri wa ĩtandatũ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndĩraneana mothe kũrĩ we, ndĩraneana mothe kũrĩ we. Wĩyarie wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mbere ya Jehova. Ĩra Mwathani Ngai wa matu-inĩ, mathiko nĩ ndaregana namo, rekei tũregane na gĩkuũ. Reganai na gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, my spirit is together with you, my friends, ya kwamba tunaishi na hatutakufa. Somebody refuse death in your family. Regana na bana na hema icio cia maombolezi, regana na mihango ĩyo ya mathiko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Si utangazie watoto wako na majina, hakuna tunayepoteza thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, the names of our families will not be present in the obituary page thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya gũtũra, twahoya gũtũra, twahoya gũtũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩhoere, gũtirĩ mĩtino ĩrekĩka nawe ũkorwo wĩho. Aca, ithuĩ tũrĩ arathime. We are exempted by death, we are exempted of death thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa mweri wa June, Mwathani tũhe kĩrathimo. Jehova Ngai tũhe kĩrathimo thĩinĩ wa mweri wa June. Mũthamaki wa thamaki, ũrogĩtũhe kĩrathimo, ũrogĩtũhe kĩrathimo. Wapendwa, tuoete moko maitũ na igũrũ, rekei tũ make declaration cia mweri wa ĩtandatũ. Ambĩrĩria kũ declare, niĩ nĩ ndĩratũũra muoyo thĩinĩ wa mweri wa June. Ĩra Mwathani, niĩ nĩ ũrandathima mweri wa June, niĩ nĩ ũranjenjeria rĩĩtwa mweri wa June, niĩ nĩ ũranyambararia mweri-inĩ wa June, niĩ Mwathani nĩ ũrahe kĩrathimo gĩakwa mweri wa June. Project ciakwa nĩ irarĩka, wĩtĩkio wakwa nĩ ũraneneha, irathimo ciakwa itirĩ na mĩhaka. Nĩ Mwathani nĩ ũranyamũkĩra moko-inĩ maku Baba, tũgĩtwarane nawe thĩinĩ wa mweri wa June. Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro, mweri ũyũ wa June, maũndũ maitũ mothe nĩwe twanengera na nĩwe twambararĩria, tondũ we nĩwe Jehova. Mwathani tũigue na Mwathani ũtũhingĩrie, na Mwathani maguta-inĩ maya marĩa marũgamagĩrĩra rĩamũra Ngai wa kĩrĩkanĩro, twarĩria mweri wa June, twawĩra arĩa matonyete mweri wa June arĩa arathime, matithikagwo mweri-inĩ wa June, maticambagio mweri-inĩ wa June, matithĩnaga mweri-inĩ wa June, matitahagwo mweri-inĩ wa June, matinyororagio mweri-inĩ wa June. Ithuĩ tũrĩ arĩa tũhotanaga, ithuĩ tũrĩ arĩa tũtoragia, ithuĩ tũrĩ arĩa tuonaga irathimo cia Ngai na tũgatuĩka mĩhano yacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Mwathani twakũhoya, ũngĩtũigua na ũngĩtwenda, Mwathani twamũra mweri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe,
na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru ithuothe tuge hallelujah. We celebrate the Lord, we celebrate the Lord, we celebrate the Lord. Mwathani tuigue, Jehova Ngai twĩkĩre, Mwathani rũgamia kĩgongona gĩkĩ, ambũra kĩgongona gĩkĩ Baba, atĩ mweri-inĩ wa June gũtirĩ ũndũ ũgũtũtoria kana ũgũtũconora tondũ Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai ũrongĩkorwo gĩtũigua no tũhingĩrie Ngai wa matu-inĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ Baba. Ithuĩ tũtihokaga mũndũ kana indo kana kĩndũ kana kũndũ, ithuĩ twĩhokete ũrĩa mwene ciothe na we nĩwe Ngai witũ. Lord, take over your altar and may every single eye Mwathani ĩkuone tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩu na gũthiĩ na mbere Ngai nĩ tũkĩhotanĩte nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ. Family-inĩ nĩ tũhotanĩte, biacara-inĩ nĩ tũhotanĩte, ũgima-inĩ wa mwĩrĩ nĩ tũhotanĩte, wĩtĩkio-inĩ nĩ tũhotanĩte, na rũciũ noke na tene na tene. We are more than conquerors. We celebrate our God. We thank our God, our Father. Receive it, our God. Mwathani twarana na ithuĩ. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. We celebrate our God once again. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia Ngai witũ. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. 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 Kai to celebrate Mwathani witũ rĩngĩ. Hallelujah. Hallelujah. Nikwenda tuine rwĩmbo rũrĩa rugaga Jesu mũtharaba wakwa. Amen. Amen. Hallelujah. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikĩre
Hallelujah. Let us celebrate our Lord. Amen. Amen. No muhaka tukue mutharaba wa Kristo na tumurumirire nigetha aturute na atutarage uria tubatie guikara. Bwana asifiwe. Ndukire ucio ngitikira gukua mutharaba ni murito no gutoria. Amen. Okay, to celebrate and to appreciate our worship team. Thank you so much. God bless you, our ushers, the media, the protocol. God bless you. Bwana asifiwe. Kanitha mwathani akumio. Tutikigeithanio wone tondu wa mwathani. Bwana asifiwe. Na nyumba-ini ya Ngai ni kuo kuri gikeno. Kuo nyumba-ini ya Ngai ni wega gu smile. Nigetha na kio kia Ngai gigiuka ugakiamukira na gikeno. Gikagia na ha. Tero cio ngi ni wega gukenaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Tiga gutukia githithi guku kwa Ngai ni kwega na guku tuka gucemania na mundu mwena ni wega tamwira ukire gucemania na we akoro ni Ngai itikira guikara na smile na witikire guikara ukenete tondu gikeno kia Ngai nikio hinya witu. Mwathani akumio na gikeno kiu nikio gituturagia. Bwana asifiwe. Maundu maikaire uria wendete no uria utendete ni wega gwikaga atia noguo niguo Paulo atwiraga rejoice in the Lord, and again I say rejoice. Bwana asifiwe. Afilipi 4:4 kenagai ni undu wa mwathani ona ringi ngumura mwikage atia mukenage hindi ciothe rekei gukiririria kwanyu kumenywo ni andu othe ndukiuge haleluya. Tori ucio gukiririria gwaku ni kumenyekanaga. Amen. Bwana asifiwe. Ngoro yakwa ni njega. Kristo ni andeithĩtie na akanyenda. Ngakena ni tondu wa kuhonokio na kuiguĩrwo tha ni Kristo. Bwana asifiwe. Noguo niguo ndĩraina atĩ niĩ nĩ ngũkua mũtharaba wa Kristo ndĩmũrũmĩrĩre anyite guoko ndongorie tondu Kristo na arĩa akũre mendugu mũno. Bwana asifiwe. Ara maraturumira online guku ni Voice of God Church and Ministries kuria mugambo wa Ngai uthamakaga. Ni ngwenda kuhoya mugambo ucio uguthamakire no kuwe mutharaba wa Kristo no thikagiririe Ngai na uikarage ukenete hindi ciothe no ritucirira tia utie ona werorera online Sunday ngiugoka physically. God bless you so much. Bwana asifiwe. Iro cio ngineire kuigwa kiugo kia Ngai haririria ngoro yaku mugunda waku haririke wega kiugo kia Ngai kigie na handu. Mwathani agitwariria kugerera kuri ndungata yake na ningwenda to welcome our pastor. Karibu sana mchungaji agiuka gutwariria uria mwathani amuhaririirie. Rekei tuhoe nigetha tuigue Ngai. Mwathani we Ngai mwega na we Ngai mwihokeku na nitukenete muno ni tondu wa ukorwo thiini wa nyumba-ini yaku. Ngai witu ritwa riaku rirogocwo. Niturathimikite niwe mwathani muno. Tugakuhoya ngoro citu igakena, tugakugoca ngoro citu igacanjamuka, tugaguthathaiya mwathani tukaigua wega muno ni twagutia muthamaki. Na riu mahinda mangi ni makinya hawa na nigetha riu utwaririe ndambararia ndungata yaku kuriwe na ndahoya mwathani umuhuthire agitwariria thiini wa ritwa ria Jesu. Na kio kiugo giaku mwathani kirogia na handu thiini wa ngoro-ini citu ni twarega kuiguaga mwathani kiugo giaku tutugakena no gwakinya ni gwikithia ta uria kiugite mwathani ri tukaremagwo tuhe hinya mwathani wa gwikaga kuringana na kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ni tukwenda mwathani utwaririe na ngoro citu muthamaki ni tukwenda ugie na kiugo giaku handu thiini witu baba thiini wa ritwa ria Jesu. Riu mwathani huthira ndungata yaku na utwaririe na umurathime ogiturathima ni twetereire awa kuigwa kuma kuriwe tondu ni njui ni hariririe ndungata yaku na nikio mwathani tukire nigetha twaririo niwe ukimuhuthira. Amukira ugoci amukira gitio ugika uguo thiini wa Kristo Jesu twahoya na twatia ritwa riaku. Amen. Karibu mchungaji na mwathani akuhuthire. Amen. Nekei to appreciate Pastor Lea tugikaraga thi. Nekei to appreciate our worship team. Thank you so much. Nikwihea na wira-ini wa Ngai. Ucoke we appreciate ni undu wa guka kanitha the first Sunday ya mweri uyu mweru. Ngai ni atuhete kirathimo na agatukinyiria tha ciake. Ngoro yakwa ni njega. Kristo ni ahonoketie na akajiga na kirigiriro na no ndiramucokeria ngatho thiini wa uria mwathani akoretwo agituruta kuma thiini wa mweri wa 5 riu twi thiini wa mweri wa 6 namba 6 thiini wa kirikaniro yaragia horo wa mundu ombirwo mweri muthenya wa 6 twi mweri wa 6 no namba 6 kirikaniro-ini ni very significant for man
tondu mundu niguo ombirwo agicoka akiheo indo ciothe cia Ngai, agituika riu niwe munene na akinengerwo oranage economy yothe, na nie ni ndiukaga gukurora, na Ngai ni agiukaga gucerera Adamu na mutumia wake thiini wa namba ino 6, na thiini wa thi ni manipulated namba ino 6, ugakora namba 6 thiini wa kirikaniro yaragia uhoro wa nyamu na muhianire wayo, kana namba iri igekirwo andu ihinda riu ria ithiriro ria kinya nigetha mamenyekanage. Njuge namba iyo 6 ndiri kinya, no ni nyonete andu aingi muno makigeria gututaurira namba iyo 666 uria yugaga, no njuge ati kanitha ndugakorwo kuo tondu tugakorwo twi raptured thutha wa kuoyo kuiyukio, tugakorwo tuthiete. Namba iyo igekirwo aria magatigwo, mundu wothe utari muhonoku Jesu angicoka to muthi, acio nio magekirwo namba, na igakorwo itari security code tondu igekiranwo ni tondu andu ni makora. Taru kanitha-ini toyo muthenya ucio wa kinya ni kuoyo tukoyo aria me thiini wa Ngai, uguo ni ingigatigwo na ni ndigagitigwo ni for example kana huthire mundu ungi huthire ritwa ringi, mundu ucio ugakorwo akihunjia haha, ithwe twathie we ni aka report police station nigetha athie oige nyuma na andu aya, na nie ndi gatagati ga kihunjio kana mucamanio ni ndamagire uira wakwa ti nie ndimendirie kana ndamatwara kuna ahure riboti na kuo thibitari macamanie na ofisa thibitari, tondu hi surgeon ni arari muhonoku na ni ora matatu ici cikoraga andu muno, tondu ndereba no konio Ngai oyo Starbus nayo ithece mwena uyu ungi, rihi nake mundu ungi wiriko aimariko akirugira muthuri, na no ko kinya ni kuoete cai wi muhio na muthuri oima, na mutumia ni muhonoku na muthuri ti muhono, mutumia oyo atigera muthe na thaburi yo yake, riu ni gugacario mutumia ucio uracinire u muthuri wake, tondu gathuika ni kumucina aramucini na arora. Riu magituiria tondu ni story igakorwo thi yothe ri niguo gugekiranwo na mbeo, na niguo na mbeo ikaheanirwo watho ati mundu uri otari nayo ndekugura na ndekwendia. Uria muronire vaccine tukirwo ndungithi na ndege utari vaccinated, uguo niguo gugakorwo ati gwikiranwo na mbeo tondu kendagia kana ukagura. Ni njui ni gukorwo na mweke ucio thiini wa mwaka uyu wa 5 Ngai enda, kana mwaka-ini witu wa 6 kurutana eschatology kuringana na uria mwathani eguthii andeithitie. No na mbeo ngwenda kugweta atiriri, na mbeo hau ni huthikite tari ya Damathia, namba 6 tari namba tari complete. No nyende kurehe kiugo kia Ngai njuge ati namba 6 ni muthenya uria mundu ombirwo na akiheo indo ciothe ni Ngai. Praise the name of the Lord. Na riu nitugiukite namba-ini yo 6 mweri uyu wa 6 mwathani agaturathima. In fact rucio ni mweri 6 mweri wa 6 Ngai ni aturathimite na ni egutwikira maundu manene. Uguo tugithi na mbere ri ni wega kwiyuria atiriri, tondu ndi thiini wa mweri uyu Ngai aheire Adamu kila kindu ri na ndeherete ri hana atia. Ndenda kwaria uhoro wa uteithio witu ungiumako. Praise God. Uteithio witu ungiumako ni tuteithitio na Roho Mutheru na riu ikaraga thiini witu. That one we know. Ni turathomire thiini wa mweri wa May, na riu tutirathie ta turiaika, turathie in step with the Spirit of God. Enaguo uteithio witu ri ungiumanako. I want to talk about principles for help. Nigetha uteithike ri urabatara kumenya atia nigetha uteithio ri, tondu ithuothe twihana to tukire nyumba ya Ngai tukire tuteithio kana tiguo. O mundu matu maundu turi na mtuo angihingurwo meciria ona wamwe ni very unspoken nduri wa maria, but you are so needy. Wirago Ngai mwathani we uigua hitho-ini, we mwathani wonaga ona iyo kinyaga prayer item-ini iyo ugaturia maru nigetha no karora mwena na mwena kana hari mundu raguthikiriria kinya we ona ugakuhiriria giti biu hakuhi uhutithie thithi giti-ini ndukaiguike uri urahoera, because it is something deep na ni undu urako disturb. Tungiteithika atia? Maandiko maratwira thiini wa Matthew 9 muhari wa 27 to verse 30. Matthew 9 muhari wa 27 kinya wa 30. Maandiko makoiga atiriri, na riri Jesu oima hau athianga ni arumirirwo ni atumumu eri.
hau ru wabiorore they followed him nio mamurumirire na ndigagwo monaga atia ni arumirirwo ni atumumu eri nao makimwanirira makimwira atiri tuiguire tha mũrũ wa Daudi. Verse 28, nake arikia gutonya nyumba, marathi makiaragia thutha wake, arikia gutonya nyumba, atumumu acio magiuka hariwe nyumba thiini, magiuka hariwe nake akimera atiri ni mwitikitie ati no hote kumuhonia. Nao makimucokeria makimwira atiri mwathani. Thiini wa verse 29, nake Jesu akimahutia maitho akiuga atiri rekei gutuike oguo mwitikitie. Praise God. Verse 30, nao makiambiriria kuona, nake Jesu agicoka akimakania akimera atiri mutikere mundu ona umwe uhoro ucio. Praise God. No ngethie na mbere ni ukuigua ati Jesu atanarikia ciugo icio rianirira riria maniriire kou ni ndona the excitement that was there magituma andu othe mamenye Jesu ni amahonirie. Na ngomerete that just a private thing, inukai mukarute wira. No makiambiriria kwanira tondu tumaundu tumwe Ngai angihota gwika uturaga ona gatari kirima kuri we is just nothing. Just receive it and in fact don't tell anybody. We kora ni usamanĩtie na mundu agakwira gathire gaku wothe ni ndakurihira na agakura ndukatindi ukira mundu please. We nawe wamenya maharia urari ukaigua aca njitikire tu license thie ngiaragia. This is the scenario here in the context ya Jesu, the principles of hell. Atumumu aya eriri hari undu mwe maraturuta atiriri, follow the helper, rumirira muteithania. Na muteithania uri urarumirira ri ni uriku? Itumumu ici ciarumirire Jesu. Praise God. Follow God. He is the source of help. Itumumu ici ciarumirire Jesu ikimwira mũrũ wa Daudi matuhonie. Tuhonie tu ni watuhetuka no ithuĩ ni twaigua mukubio na ni turaigua andu makiaria ati niwe urahetuka Jesu tuiguire tha. Praise God. Follow the helper. Na ungirumirira Ngai tondu Jesu ni Ngai, ungirumirira Ngai uteithio waku my brother my sister umaga kou. Twanarumirira andu, twanarumirira indo, twanarumirira kundu. Guku gutire mundu tari muthomu na no tura struggle. Gutire mundu tari na miaka yake karundo na no tura struggle. Gutire mundu tari na brothers ye na hinya kana sisters ye na hinya kana andu mwathomire nao me kundu kwina uhoti, but you are still struggling. Our help can only come from our God. Praise the name of the Lord. Tarora thiini wa Thaburi 46 verse 1. Mandiko maturutaga atiriri thiini wa Thaburi ya 46 verse 1. Mandiko maratwira atiriri. Kindly keep in step with me. I have several scriptures. Thiini wa Psalm 46 verse 1. Mandiko makoiga atiriri. Ngai we niwe mutugitiri na nowe hinya witu. Akoragwo ehaririirie hingo ciothe gututeithia hindi ria turi mathina-ini. Praise God. A very ever present help in times of trouble. Ate Ngai akoragwo ehaririirie, ever ready. Akoragwo aharirikite to help you in that trouble. Praise God. Ogeciria ohoro cio ri on Friday na no thie thiini wa page ito ya Facebook Pastor Kinyanjui Joseph o follow na kana thie thiini wa YouTube Pastor Kinyanjui Joseph o subscribe. Ni ugukora show iria ndari nayo muthenya wa Friday in the midnight thiini wa TV etagwo Zoe TV. Na twaragio horo wa temptations uri ungi overcome magerio. Ugirora thiini wa Corinthians 10, 1 Corinthians 10 igithie na mbere rutanaga atiriri gutire igerio mugeragio nario ritari ria nduire. Igerio ria nagerio ngi na kihotana. Praise God. That means turagweterwo magerio maria Ngai anahotanira andu tondu he is an ever present help in times of trouble. Praise God. Riria uragerera ruo magerio na miaki, God is ready.
In fact, twathomaga thĩinĩ wa Hebrews ĩgatũruta atĩ Jesu ageririo na maũndũ mothe na ndehirie na no ahote go sympathize na ithuĩ tondũ anagerio ũrĩa mũndũ ageragio. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩ kuga Ngai ndũngiuga atĩ Jesu ndangĩhota ũhoro wa kĩhiko tondũ ndahikanirie. Ndũngiuga Ngai ndangĩhota biacara ya kĩno tondũ ndekire biacara gũkĩno. Apana. In every way, magerio maria Jesu agereire within 33 years, it covered the human history, the human story. You're there, it is there. Todo Ngai nekiekete. He is before, he is after, he is present. Praise the name of the Lord. Nothing makagia Ngai ate Ngai makihiko kiu nikiinaina. Jehovah motion yahuroka. God is not like that. He sees the end from the beginning. He knows everything. Na nikio aratwe, I am a never present help. Uteithio wakwa ri wiho hindi ciothe. Ahibira ni 13:5 kinya 6 ri ni turutaga tondu rimwe no ugie mbeca wihoke mbeca na ni ithiraga kana tiguo ona arata ni mathiraga ona hinya wa mwiri ni uthiraga no thiini wa Hebrews maandiko maturutaga Hebrews chapter 13 verse 5 to 6 gatwira atiriri meikarire-ini yanyu yothe ikaragai mutegukorokera mbeca na muiganitwo ni kiria mwinakio amu Ngai mwene ni oigire atiri gotire hende ngagutiga we wiki kana ndiganirwo niwe turabatara bia ni ni urabatara. Praise the name of the Lord. Verse 6 igatwira atiriri ni undu ucio no tukiuge tumireirie atiri mwathani niwe mundeithia ndire kindu ingetigira mundu ri ni atia angikihota kunjika. Praise the name of the Lord. Mundu ri ni atia angihota kunjika. Uguo maandiko makoiga atiriri don't shift the center of your help. Don't confuse. In your life, don't ever introduce centers of help. Only one is the master of all. Praise the name of the Lord. Tributaries cia joy utigane nacio urumirire rũĩ rũrĩa rũkuĩte kiria ufataraga. Ngai abatara kunithĩria gwaku werora rũĩ.